mbere cũcũ witũ nĩ erĩte baba witũ nĩ ngwenda kũrua baba witũ arega na cũcũ nĩ athondekete mbeca cia kũrua na nginya imwana icio ciarĩ neighbor cia gũgũtwara nĩ twarĩtie na magetĩkĩra tondũ onao nĩo mathiaga rĩu kuma ndio baba nĩ aregire nĩrarugire ngĩnauma kũu ngĩnambĩrĩria gũkari gwetha gũthũkũma ndauma mũciĩ koguo mbeca ciarĩ ho cũcũ nĩ ethondekete thĩna warĩ ũrĩkũ nĩ baba wanyu waregire nĩ baba waregire akiuga atĩa akiuga atĩ ndarua nĩ ngũĩka atĩ nĩ ngũthũka ndiũĩ kĩ warire na cũcũ wake narega na rĩu rĩ tondũ rĩu nĩ ũkĩnenehire rĩ ũyũ ti ũndũ wa mĩtheko reke ndĩmwĩre andũ nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũrua ũkoragwo stage na ũkoragwo ũgĩtwarithio kũrogio stage ĩyo ĩngĩ nĩ aciari na andũ arĩa meho marateta aciari rĩu mũndũ nĩ orĩirwo nĩ stage ĩyo na ndũkamake reke ngũrie kĩũria rĩu no wende kũrua biũ ara nĩkĩo ndĩrokĩte nginya kana no mũndeithie mũrĩithi wĩikaraga kũ rĩu thaa ici ndirĩ na andũ a gũikara ndĩrarutaga wĩra Keno wa bucĩrĩ nĩo ndĩraumire hau ndauga ndĩroka nginya gwa Kameme nĩ ndanjĩrĩirie gũka na rĩu tondũ no ũrokire na ngari ndĩrokire magũrũ tondũ ndĩrambire ndauma hau ndakomire Thĩka ndauma Thĩka ndoka ndakoma haha mbere ya Bruce Spring nĩyo ira nĩyo ndĩrakinyire gũkũ ĩka ũguo tano ũtigana microphone ndĩrenda gũkũhe heka wĩra ndĩrenda gũkũhe nĩguo tano please mũrĩithie ka ũguo twarana na mwanake ũyũ gũthiĩ Charo ndĩrenda ũhe riboti aya ela mũthiĩ nĩguo tũgĩbangana rĩ menya ndĩraria ũhoro wĩgiĩ kĩ rĩu mũthiĩ na Charo arĩa arũme marũgamaga Charo ũhe hakikicĩre ũhoro ũcio rĩu nĩguo kũhana ũrĩa mũrĩithi ndũgetigĩre Charo sorry for ambushing you but tondũ we mwanake nĩ wagereire maũndũ macio thiĩ ũndorere maũndũ macio alright ũkũ nĩ kwa Njanjo nĩ twĩrĩga gũkorwo na case ĩyo ya mwanake wĩho warĩ visually impaired twa Mwangi na Mwangi nĩ twamũruithirie na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na rĩu Mwangi rĩu athiĩte na mbere wega mũno rĩu reke tũrorerwo kana wena nĩwe ũngĩathiĩ kũrora rĩu twathiĩ ũngĩathiĩ gũtũrorera ũhoro ũcio nawe nduma gũkũ thiĩ tarũmĩrĩra Charo mũthiĩ rĩu kũrĩa harĩa gents ũke na riboti netigana na ũhoro wa farm hold nĩ ndĩramenya bothi ũrorera riboti ĩyo we nawe mũthoni ndũkaigua maũndũ marĩa mathiĩ na mbere gũkũ no igua alright nĩ tũkwenda gũteithia mwanake ũcio na nĩ njũĩ nĩ agũteithĩka twĩtagwo Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya Njanjo ũguo nĩguo wĩra tũrutaga tũcoke tũmwethere mamu wao alright aya Charo maũndũ nĩguo Kamau wa thabu ya njĩra tware mũndũ ũcio na nĩ sawa ũcio nĩ tũkũrutĩra wĩra ũcio no ngari tũtirĩ ngai ũcio tũtirĩkĩtie no mũthuri ũyũ no waikare haha no ngari ndirenda igue maũndũ macio Njenga Chano mwanake ehire kĩoke haha mwanake rĩu nĩoke sorry wegwĩtwo mũndũ ũcio please oyo oke haha no ngari ndetwĩra tũradili nayo haha rĩu korwo picha iyo ima gũkũ nĩwe tũngĩatũma no nĩ twarorerwo rĩrenda kũria andũ aya ũguo aroiga nĩguo kũhana ti mwĩke atĩ alright rĩu we wanjĩra no wende gwĩka atĩ mũno gwĩkwo atĩ ndũkamake twĩ hamwe andũ marĩirie rĩu nĩ ũyũ ũcio ũhoro consider it done twĩ hamwe
arume aria aratakwa no nyeretu na ihenya aratakwa ni njue muna namba yakwa turikie horo uyu etiguo ugari no amya ni horo riku tore wa Mwangi uguo niguo kuhana tukurikia wira riu ri all right Alex Jami pico ya sarajiro horo cio tukurikia mundu gwitwo Kamau wa Dhahabu ajira tukurikia horo ucio ici akire one touch riu ri uguikara ku Riga guikara ni kuitari no muhota mungigombora kanyomba ni no hote kwibanga na muturire ndarikia kugima mwarikia kugimara riu mugwenda twiki atia who can host this guy turikia horo uyu no ni ukuruga tiguo wega riu ri 28 reke ngurie kiuria ni uri wagia mundu sano wena kaire twari ndogo nako no ndire ndaikania no gagico ni kamenyire ndeto eno ndika ni kamenyire na wega gurite kai no wega gurite na ndamenyire kana ndwe kana amenyire kana akimenya na akiumiria dio ndukamake riu ugukorwo wi chonjo no nginya riu we ni turaguthondeka kiriu uikare wi sawa na ndukamake no coke ningi tugwethere wira na tugwethere mundu ni uma ni gukena maundu macio maroka manyite na tugwethere mamu wanyu rore kamera iria mundu wa Ngai ni kwiyaria ndira waririe mamu wanyu ndumwiritwa ndimwe mwire we mamu we wa hikitio ni mundu gwitwa vanyu ta gwatia Afax and Joy Afax and Joy Afax and Joy Afaxad no andikaga Alex muno Alex Joy mwire we mami we wa hikitio ni Alex Joy mukijiara no kiendiga ni wenderetha we mami wa hikitio ni Alex Joy ukijiara no kiendiga ni wenderetha no yende waririe andu awendi mwega mere nduri ha guikara na yenda kurua andu awendi mwega munginyona handu ngiikara ndiretha handu ngiikara munginyona mundeithie ndenda kurua ane ta tuike mundurume ike mundurume ta andu aria angi all right my brother maundu maku meguka wega na ndugetigire ndiretigera nikio ndirokire guku ni tondu ni ngudikagiriria no ukite maguru kato tangiteithia mundu ucio o ni tukurikia riu ri ha guikara niho no Ngai ni agututeithia tutikwaga kundu gwa guikara na we riu urenda gukarua ri o riria munginyendera nyi munginjira o indi ciothe o ni aharirie na reke inde mwire mundu utari aciari riu we ukene ati jenga ni wonire mugikinya 8 ukiro riu ni ukurua so these are things people go through and we have to be our brother's keeper we da kwira reke ngwire unathi uthondekwo ithe nduriria nginya kugia mundu muno uthondekwo tondu wa miaka 28 we gwecio kunina mweri so kumanagia tukuhe kindu mieri ingiri okorwo ai mundu muhiu muno gukena muno na tugwethere minji etiguo sawa oreroro hau uku ni gwa Njanjo Kameme kayuka muingi na orocio ni njui ni tukubanga na ni njui he arume maraigua orocio na tondu we ni wathondekirwo ri do tutibangane turikirie mundu uyu onake ini Aya tuma nguririkanie ati uhoro wigie nduthi Probox 2015 kuneanwo in the next few minutes ndirakunengera igira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 tayo uhoro wigie Probox 2015 M-Pesa paybill number 77892 account ni mandikaritwa ka ucoke wikire bid yaku ha amount wikire 40 ndirakunengera in the next few minutes Orowigi Dhahabu Land Limited uririkane mena broti kuuria Nanyuki iretwo Feather Ridge Nanyuki
broti si handu hega biu bara ĩno ya gũthiĩ Dana ndagĩka 15 kuma na nyuki 200,000 ũngĩrĩha kaci ici ingĩ kũrĩha kahora nĩ 250 igĩrĩra 70 icio ingĩ ũrĩhage o kahora hũra thimũ ĩno 0711 082110. Alright, tuthiĩte oro wega na Ngai nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Bas rĩu rĩ he mũndũ wa ndũmĩra ing'otore James wa Moi ngwĩciria ici 2,000 ngwĩciria nĩ cia mũndũ ũyũ ambia nywerwenji. He mũndũ wa njĩra I can host him nyandĩkĩra we wanyandĩkĩra ũnjĩre nũ ũcio. PK wa mũthee macoine thank you oiga mũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩka atĩ na ihenya thank you. Maũndũ maya nĩ tũkũrĩkia na akorwe sawa ĩni akorwe mũndũrũme ũguo ũiguaga tano ũguo wĩ mũndũrũme ĩni onake athondekwo na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka maũndũ macio. Ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thaa ici harĩ ũhoro wĩgiĩ ing'otore. Twĩna ing'otore iria ndĩrenda gũka gũkũhe oro rĩu no mbere ĩyo nyambe ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna broti cia farmhold iria cia matu 50 by 100 ciringi 100 ndũigĩre ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhagĩra o kahora ũgũkĩre nginya kũndũ kwega kwĩna makollege Bible school na maũndũ maingĩ. Jumamothi na Wednesday nĩguo broti cionagwo. Taririkana atĩ ameha Ruiru wabici cio ikoragwo haha Ruiru haha Doctors Plaza second floor. Tahura na beno 0703 55 44 33 maũndũ maku maikare me chonjo. Alright, mbeca rĩu ndĩroka kũneana twamba twarĩkia na andũ aya ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 303080 account name andĩka rĩtwa Kameme 303080 account name Kameme. Ndĩraciheana oro rĩu ndakũhe ndagĩka 5 twambe tũhe andũ ana ndĩrenda tu igana rĩaku rĩgĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 account name andĩka rĩtwa Kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe. My brother hello jambo kwagafio haya my sister jambo kwagafio ũhoro waku nĩ mwega rĩu rĩ we wĩtagwo Nancy wa Ngui kuma kũ Murang'a mũthuri nĩ mwaine no ũyũ rĩu nĩ mũthuri wakwa kada ya kũrĩa maĩ mahiũ kwerwo atĩa thina karuma mahiũ nĩ ndona nĩ ũkire mask ĩkoragwo ĩiniũrũ ũgũkũririkania sawa pole heki kana maĩ mahiũ mũigĩra kĩrathi-inĩ peke yake bora zitikĩraga rĩmwe cikaraga ũguo mũikaraga ũguo no kandĩrĩraga mũtegũkorwo nĩ thirikari. Alright, rĩu rĩ thank you bro gwĩtwo MCA Ikonya nĩ atũma ciringi 2,000 no ngari oiga nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio agimario. Mũndũ gwĩtwo mũndũ watũma Francis Gĩthire nĩ atũma igana rĩake akĩona ake Peter Mũhia onake atũma ngiri yake o nĩ tũruithirie ũyũ gũkorwo we sawa biũ Wandũng'ũ nĩwe nyina wa Nongari na wa Boro moiga nĩ mekũmũrugĩra na ikare kwa Wandũng'ũ nĩ erutĩra aya sawa Wakarema oiga atĩ nake MC Wakarema oiga nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũmũtwara bas bas acio nĩ agimara nawe ũkoretwo ũgĩetha mũndũ wa gũkũhikia rĩu twenda gũgũthondekera rĩu nĩ gathirange gaka nĩ gathirange rĩu nĩ brand new ũgathiĩ rĩu we gwĩtrainĩra. Are you ready? Nĩ ũkanjĩra na nĩ wega wambĩrĩrie kũ invest oro rĩu nĩ kũiga haha nĩho umĩte my he mũndũ rĩngĩ ũkoretwo nĩ arenda mũndũ etrainĩre mathĩna mangĩ mokaga gũteithia tau he mũndũ ũkũgĩa mũndũ
mundu wa kuria mai mahiu ni twirigaine nawe na tukoretwo tukiaria nawe no ratuma iratu ta njira atiri mundu wa mai mahiu wethaga u kana twambiririe hau njitagwo ki uguo ndaciareirwo riu ndira thikiriria ndaciareirwo tugicarwo ni mutumia etagwo Ng'ania na muthuri etagwo Ng'ania twaciaritwo na Ng'ania ngitugwa ngeka atia uguo good introduction njitagwo John Waero na Njogona ndaciarirwo Karau muthuri etagwo Njogona na mutumia na wikuraihu muno na microphone ndenda kuhiriria na mutumia etagwo Wanjiru ngero turieri ritwa wetagwo tucokere ritwa wetagwo John Waero John Waweru waciaritwo ni muthuri etagwo Njogona Kaguro na mutumia etagwo Wanjiru mwaciaritwo muraigana twari ni na muiritu twari eri muiritu etagwo Njeri uyo Njeri tu tino ni njo tono ndakorire ritwa Njeri tu Njeri pega yake tajira ntiriri riu ri baba wanyu arutaga wira ku abari gitwa kwa muthugu etagwo Gatuguta muthungu etagwo Gatuguta no ndiakorire muthugu inyu no riroima inyu no ni ndiakorire muthugu ni ndakorire ng'ombe kwa muthungu tu wakorire ng'ombe cia ndakorire ng'ombe ciake riu no haria twagikara magihetwo gwikara mari andu aingi mandikitwo koguo baba wanyu Njuguna na mutumia wetagwo Wanjiru marutaga wira kwa muthungu etagwo Gatuguta gwacokire ugithia atia riu ndimenyaga uria gwathire tondu mahithagia na mukuru ri acokire ukakeo kairitu ni akindiga tigwo na muthee twatigwo na muthee ri kuma hindi ndacoka kuona mukuru kuria athire kana muiritu no ni acokire akiuma kuo akandikwo kwa muthuri etagwo Munge andikwo kwa Munge ri niguo Munge acokire akigura mugunda na haha ereri mburi ciari kuria Karau ri agithamia kirehe nako na guku na agioka na ningi ambagitigwo icagi gitagwo kia Munyeki ndatwo kwa Munyeki ri niguo ndacokire ngigirwo Munge cio no wangirire ngireho nginya haha ereri ndareho ereri ri niguo ndacokire riu nondu wa mburi to ni ciakuire mundu wa riua ri ria Munge ukikora mburi ni cithirire ri oire muthee na wanyita amwe amacoka nake nako na Karau riu ni macoka Karau ni ndatigirwo ha tukiona kahiga getagwo Gitau no riu ri haria mamu wanyu atiathire at what point riu haria no ria twatigwo kuria kambi ria yari ya nyumba cia muthungu andu a wira ta kambi cia kwa gabeni riu nona riu ni magithie wira kuria gukama tugatigwo ho tuna muiritu riu mukuru ni twaheagwo ni twathegio na kanitha wa Gathoreki twathia Gathoreki riu no menya riu twaheo uniform mutumia okira gikua ningi kairitu ningitigwo mamu wanyu alright eta rugamire ro hau alright mwanake ucio ndikana wathikiriria rugano rwa mundu uma haha ndathikiriria na ti mwiki ati makire mona na rweji na ni ekuona na ruo in fact ndrenda umuthi arare mweja okay muthondeke na ni ngwendaga gikuyu-ini mama ni ahoyagwo irua riu ri hena thina haha mamu wa mwanake uyu tutiwe no riu inyuĩ ni ngwenda munjaririe munjire atiriri irua riri tukuhoya u na mundu no nginya akirue kana ni tuge kiaga nyina egutũre kihi ndagĩtũre kihi ndĩrenda inyuĩ mũrathikĩrĩria munjire riu tondu thaa ici nyina ona tutiũĩ tukuhoya irua u haya inyuĩ athuri a Gĩkũyũ hei ũhoro ũcio tumenye nĩ atĩa aya na ni thank you ni tondu wa contributions ya uyu ni ekurua Catherine wa kuma kura US ni atuma ngiri Margaret magana make mere Joseph Runo magana matano uyu ni ararua thank you na request ningi ni ndona nyingi muno ni ambiria kubukwo he mundu ritwa wahito ni amubuka oiga biru yo ndigatumurwo atariho ni biru mpia oiga ndigatumurwo atariho riu ngwiciria tukamwikira thiini wa hauru tumumbindire aya
no ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna mbeca ciaku ciringi 300,000 ndakuhe ndagĩka 3 tũkĩrĩkia na mũthuri ũyũ ũkorwo ũgĩbanga ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name andĩka rĩtwa Kameme ucoke wĩkĩre amount ciringi 100 maũndũ maku maikare me chonjo na oho thĩinĩ wa Facebook ĩno ya Kameme official aĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũnjarĩria namba nĩ ũkwandĩkĩrwo hau nĩ kairĩtu gaka gegwĩtwo Muthoni na no kwandĩka namba tu no message ũkwandĩka ndũkarie aya family ya Margaret Njeri Kĩarie from kũrĩa kĩrigitiria fai mena nĩ matigĩtwo no nĩ mamu wao na the fan witũ mũrũgwĩtwo David Muturi mamu wao nĩ arathikwo mũthenya wa Tuesday kũrĩa Kamae poleni sana aya ndĩrenda tu o ngũhe kanya tu right now ndĩrenda gũkũririkania atĩ Dhahabuland Limited mena brot kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Nanyuki na brot ici nĩ cia 50 by 100 iria ũrenderio ciringi 200 igĩrĩra 70 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora hũra namba 0711 082 110 0711 082 110 na oho ngũririkanie mena kĩndũ gĩgwĩtwo open day ĩrĩa ĩgũkorwo ngĩgũtarĩria oro rĩu ĩgakorwo mũthenya ũrĩkũ alright haya rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũtanathiĩ mwena ũcio ũngĩ gũririkanie rĩu Probox nĩ kũmenera ndĩramenera in the next few minutes ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 40 ha ũloke ni ugo mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ we ndũrĩ wona na mamu wanyu asa ndĩrona mama ndiramuona na haha twĩna mũtumia na Mrs Mrs Waveru rĩu rĩ nĩ mwagĩire twana twana twĩna tuo tũigana twĩna ciana 4 all right thank you so much na nĩ ũndũ wao wĩkari na mũndũ ũyũ rĩ ti atĩ ndĩarĩ andũ wao mũndũ ũyũ rĩ understand ũguo hana tondũ ti wendi wake gũkorwo kũhana ũguo kana tiguo rĩu no nyambe ngũhe tũhe ndagĩka ĩmwe hanini mũmena na ũngari hanini tũkorwo tũkĩaria na cowboy ĩno yaku tũcoke nĩ gũcoka ũke bas aya mũndũ gwĩtwo Waweru rĩu wanjĩra aya reke rĩu uma mwarĩ wa ithe witũ na ũngari aya ndĩrenda ngũririkanie rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra ya Njanjo na he kaũndũ kamwe ngwendaga ũgũikara oro hau na ũngari nĩguo rĩu tũkana na ũngari mũndũ gwĩtwo Waweru kĩrĩa gĩatũma ndute mũtumia ũcio waku rĩ tondũ he kaũndũ wanjĩrire nĩ ũhikanangĩtie maita maigana matau no gatatũ nĩoĩ ona rĩu atakĩrĩ mũciĩ ona rĩu ndarĩ mũciĩ ndiagwĩtũragianĩria kwĩrĩte we rĩu arenda atĩa rĩu nĩ ndamwĩtire ira ndamwenderetwo gũkũ akĩra nĩ egũka nĩ ahikire rĩngĩ kana ndiũĩ tondũ nĩ kuma mweri wa kerĩ nĩ wĩikarĩte ũguo wiki niĩ ndĩnyika ũguo ta mbogo ya nduĩki na nĩ ũrathũkũma ndĩrathũkũma orire nĩkĩ ekĩte ũguo kana nĩ wanyithĩtwo na ũhoro wa gũtua matanja ya kĩhiko nĩ mbeca akuĩte mbeca iria ciaku handũ rũni akuga rũni-rĩ ciathiĩ ikĩaga kũrĩhĩka rĩu nona niĩ ngĩanjia kũhũrwo thimũ ngĩmwĩra niĩ cio na ndimũĩ ngĩũrĩa ti mũtumia waku ena thirĩ wa mbia cigana ũna rĩu ndamũria mbia wakuire ciakĩ na ndwanjĩrire nĩkĩ nona rĩu nake akĩhiũkĩrwo wĩna mĩaka igana Waweru 50 mũndũ gwĩtwo Njanjo ũyũ mũkanda Njanjo ahikanirie na kĩndũ 50 something kana 54 56 na no atũrĩte na kĩhiko so it's never too late no mũkĩarĩrĩrie kũndũ kĩrĩa itangĩenda wĩke rĩ
nĩ ũgere ngero kana ũnyitwo nĩ matũkũ ya ngero ca ĩyo ndigĩtĩkĩra okorwo nĩ mwaria akorwo nĩ egũcoka rĩ acoke no kũngĩkĩrema rĩ ndũgeke ũru ũrĩa andũ mareka aca ndigĩtĩkĩra nĩ hau nĩ ndĩranyita nĩ manyita basi rĩu wendaga kuona your mam sister ona mũthee wanyu mũthee wanyu nĩwe tũgwĩta Njũgũna Kaguro rĩu agũtigire ũguo andigire ũguo akĩndiga kwa mũthuri wĩtwo Thakayo Karanja na nĩwe ũkũrerete no nĩnjokia akĩhurũka rĩu mũtumia wĩho maitũ mũnderi rĩu wĩrĩ nĩ wakĩgũrire kaburoti gũkũ gwĩtwo buroti kũranĩrĩ na mũndũ witũ wĩra rĩ wĩtinja rũndũ nĩ repair rĩu icio no gĩakũrĩa kũrĩha nyũmba ndũkamake maũndũ nĩ marĩũka nĩ kũrĩha nyũmba alright rĩu renda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie mũndũ ũgwĩtwo your mom na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna na your sister u Njeri iniũrũ yaku no rĩrenda no rĩrauma rĩu rĩ na thiĩ na mbere rĩu rĩrenda kwaria baba Njũgũna nĩ mwana waku ũrĩa watigire kũrĩa mwena wa ereri ma mahiũ nĩndĩrakũbatara na cita yakwa twarĩ etagwo Njeri na mami we ũrendorera angĩkorwo nĩ warĩ na mwana warĩ na mahe na kairĩtu ũgĩkua kairĩtu ũgĩtiga kahĩĩ nĩ niĩ ũcio ndĩraria nawe ndagĩka ĩno ndĩ ta mwana waku nĩndĩrakũbatara mũrĩ aciari akwa nĩgetha mwĩke kĩrathimo alright rĩu rĩ na he kaũndũ wanjĩrire no ngarire ngwenda ũndehere ageni acio angĩ he kaũndũ wanjĩrire ũkĩnjĩra atĩ na ini ũrĩa kundi kana nĩ maski yaku rĩrĩ nĩ kĩrĩa nĩ Lucia iragucia ciratũma wĩke atĩ alright rĩu rĩ ngwĩciria mũthuri ũyũ no wambe akũrũmĩrĩra hanini no kana wĩikare o hau kana ikare o hau katiguo no ngari ũkona atĩa kana ikare o hau rĩu rĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na mawĩra nĩ tũkũruta na kũratuĩka wambe ũrũmĩrĩre no ngari twarie na njenga hanini he maũndũ ngũmũtũmĩte akarore rĩu we ũratwĩrorera ngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũgĩtuithania cira ũrĩa wĩ haha na cira ũyũ nĩ tũrĩcoka tũrĩũtwara thĩinĩ wa DNA nakĩo ndamba kũmwĩra ndehere tondũ he maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũgĩka koguo we rĩu he mũndũ ũngĩthĩenda tũmenyane atĩa tũmenye kana nĩ DNA tũgeka atĩa tũgeka rĩu rĩ ũririkane ndĩrenda gũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo namba cia Farmhold Ventures. Farmhold mena mũgũnda kũrĩa matu o haha hakuhĩ na Masinga 50 by 100 ũrĩa ciringi 100 icio ingĩ rĩu ũkũrĩha ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhagĩra o kahora aya mena mũgũnda mwega kũndũ kwĩna maĩ na thitima na gwĩkĩrĩra rũgiri bas rĩu atũgwĩka rĩ ndĩrenda ũhũre thimũ ĩno ũmarĩrio mere mũgũnda ũcio kwĩragwo nĩ Nyarĩ rĩu nĩguo ũrenda 0703 55 44 33 03 55 44 33 alright rĩu rĩ ndĩna mbeca ndĩrenda rĩu kũheana oro rĩu na ngũririkani oro wĩgiĩ Dhahabu Land Investment kĩndũ gĩgwĩtwo open day nĩ mweri 23 bas twarĩkia ũhoro ũcio rĩu rĩ ndĩrenda tu o gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mbia kamũira acio mokĩte rĩu ndĩragũtũma harĩa ũkuona mbia aya tũkĩrĩkia nao rĩ we nawe mũrĩkie na mbia ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name Kameme rĩu nĩcio ndĩrenda kwambĩrĩria kũneana oro rĩu nĩmeka ũguo ndĩrenda kwamba kũnengera andũ ana alright tũthiĩte oro wega rĩu rĩ Nyarĩ ũrĩa ũtindaga ũkĩrwo ũyũ nĩ wega ndamuona ũyũ na oigĩte atĩ ĩrĩa tũgacama rĩu nĩ ũkaga atĩ
Nĩ twakĩrĩithania. Rĩu ũhoro waku? Nĩ mwega. Wĩ mwega mũno mwarĩ wa ithe witũ? Ndĩ mwega. Rĩu ha marĩtwa wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Ruth Njeri. Ruth Njeri. Ruth Njeri-rĩ, gũkũ nĩkuo niĩ ndĩkĩrutagĩra wĩra na nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria Njanjo. Ĩni. Na ũtigire mũciĩ kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru. Ngwenda ũrute ũko maskehani ũcokie ndore kana nĩ Ruth ũrĩa njũĩ. O kanini o hanini tu. Cokia maski. Rĩu-rĩ, Njeri, ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩaku wĩrĩ, we ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Kĩno. Kĩno? Gũciarĩrwo Kĩno? Na rĩu-rĩ, we na ĩkũrerwo? Ona kũrerwo ndĩreirwo Kĩno. Wekorire Kĩno wĩna mĩaka igana? O kuma ũnini wakwa. Kuma ũnini waku? Rĩu ta reke nyambe njũrie kĩũria mwana witũ. Aciari aku no metagwo atĩa? Aciari akwa nĩ John Kimani na Jane Wanjirũ. Nĩ ndanyita. Acio nĩ arĩa manderete. Nĩ arĩa makũrerete. Rĩu ta njĩra he kaũndũ ũnjĩra gatakoragwo gagĩũka wega na handũ ũtarĩ wamenya wega biũ ũhoro wĩgiĩ kũmenya your real mother. Nĩ ũrĩ wageria kũũria? Ndanageria maingĩ. Ũkorio ũkerwo atĩa? Hatirĩ ũndũ njĩragwo. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũũria? Nĩ tondũ he hĩndĩ ndecirĩtie ũhoro wa gwetha birth certificate na twageria nĩ yagire kũringana na information iria ndarĩ nayo. Rĩu ngĩkĩona handũ hau hakĩrĩ ũndũ hena nduma. Na rĩu nĩ wakĩũririe aciari aya magĩkũrerete? Nĩ ndamoririe. Magĩkwĩra atĩa? Twaria mũno mũico niĩ ndamoria kana nĩo aciari akwa manjĩrire matingĩnjĩra na matingĩnjĩra ca. Koguo we rĩu ũtũrĩte nduma-inĩ nginya ũmũthĩ ũyũ? Haya, nĩ harĩ mũndũ wĩragwo nĩ your cousin? Etagwo atĩa? Etagwo Wanjirũ. Wanjirũ? Wanjirũ no wakwĩrire nĩ your cousin? No ũrĩa gũkũra gwĩkora. Ũkerwo ũcio nĩ cousin yaku? No we wamũrora-rĩ wonaga atĩa? Nĩ ũrĩ wamũria kĩũria? Onake nĩ hakinyire handũ na tũkĩaria na rĩrĩa twaririe-rĩ nĩ anjĩrire ndoĩ mami nũ no andeithie kũmũcaria. Koguo ndanjĩrire atĩ acio ndĩnao kana ũcio nĩwe mami ũcio ũkĩnderete. Na Wanjirũ nake-rĩ, ũtiganu waku na mĩaka nĩ igana? Nĩ mĩingĩ mũno. Alright, reke nyambe he Dorothy Nyarwai mbeca-ĩ, njoke rĩu tũcoke. Na ũgarirehera ageni acio angĩ nĩguo tũmenyane atĩa. Dorothy Nyarwai ambe amũkĩre ing'otore ciake. Kana nĩ mekũigua wega-ĩ. Dorothy Nyarwai. Dorothy Nyarwai. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩkũ? Ndĩ Nyĩrĩ. Nĩwe mũraria nau? Aca, no ũcio? Rĩu-rĩ nĩ mani Nyari. Mani Nyari wa Kameme, wa Njanjo. Ngai. Rĩu-rĩ he handũ gwĩkĩrĩte mbia? Nĩ njĩkĩrĩte mbeca ciringi igana. Maita maigana? Maita ona no matarĩke kĩroko gĩkĩ. Wĩrire Ngai ũrenda kũrekia na wĩtĩkio Mani Nyari. Ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Mbeca-rĩ nĩ cia kũhingũra Pork City. Pork City? Ndĩna mũbango ndĩna ga project ka ngũrwe ndĩrenda kũhingũra gũkũ. Tũkũnetha ici kana tũgakũnengera hĩndĩ ĩngĩ? Tũkũnetha ici kana hĩndĩ ĩngĩ? Nengerai tha ici. He mbeca iroka rĩu tha ici tũkĩaria nawe, system nĩ ĩrekĩra mbia. Tarora message ĩro rĩu tekũhoria ndũkahoria. Aya. Wewe ina inire. Ndona 150. Rĩu nĩ harĩ ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. 150 woi Ngai. Nĩ ũrona tarĩ ciama? Ithamba ũgũre airtime rĩu wambe wĩtĩkie nĩ ciama. Ngai. Nĩ ciama.
cia mpesa wiku onde cukuru ndi mwarimu ngoragwo ndi mwarimu gukurware nigukwarĩria haya congratulations acio mena mundu etwo Peter Murage na mundu gwitwo Andrew Dirango na mundu etagwo Lois Mukami. Congratulations o mundu ciringi 300 alright imwe kwa imwe. Amos nyambe ndimwire horo wigie nduthi yake ti nduthi we Probox Amos Probox kitwabe tuheane Probox Amos. Hello. Amos. Yes. Jambo. Nzuri. Haya, huyu anakupigia naitwa Nyari kutoka Kameme FM. Yes. Ya, sasa wewe kuna message umepokea how long? Nimepokea. Umeambiwaje? Nimeambiwa kuna nini and then ukaambiwa ngojea simu. Sasa simu ndio nakupigia. Sasa nataka kukuambia Saturday ukujie Probox yako. Congratulations. Asante. Congratulations. Asante sana. Kabisa. Uko pande gani? Niko Chepole, Bomet County. Kabisa. Congratulations. Asante sana. Aya, ucio Probox yake riu nayo. Na ndera tu guthie mwena uyu ungi ndera nguririkanie riu Farmhold Ventures o tu nguririkanie brot cio cie kuria matu haria masinga na namba cio cia thimu ni 0703 55 44 33. Uthie wone mugunda ndukanerirwo utawonete thie wone na ni waciringi 100 kundu kwina mai na thitima bas. Riu nie ndirenda mwena uyu ungi njoke nie riu ndirenda guka kumutiga muri andu 6 o mundu ciringi 300 na ndirenda tu o uingire thiini wa M-Pesa paybill number 303080 account name Kameme, maundu maku maikare me very haya na mundu gwitwo mutungatiri muriithi wa Ark Church umoja rucio niguo ugakorwo no ordination ya mweri 14 ni ngagutariria wega hindi wegi ndira gucoka mwena uria ungi riu ri mwari wa ithe itu riu maundu macio nduru wona utheri wamo aca nginya umuthi uyu na andu acio marega gukwira uhoro wa maniki ndiui na no wende kumenya uhoro wa mafiu no nyende nikio tukoretwo tukiaria nawe gwithete guo niguo wa cia kinya hau ri ithia ikarituha no kuri Ngai guti undu muritu na nduri wona kindu kiega we urathikiriria ta umenyete uma wondu ni kaba wirwo uma wondu either kana mamu wanyu ari ndari na kuguru kumwe kana kwathiaga ati it is good you know riu kuma riria woririe ri ni kwagirie na kaundu na kira giatumire beci ni hari na treatment tofauti kana niki giatumaga ususpect no gutikiaga gotu miario guo ukiona ai ri na mutumi uyu wa umaga wa Njiru ri athire ruraya ri ndiciragia maybe around ihinda riria ndaciarirwo tondu ni aikarite muno ni aturite ni ari ciana ingi na ku ndi ndaigua nduri waigua na niki giatumire wicirie kuria wa Njiru ucio no maundu hihi kuringana na kuma nini hetu maundu ndonete na nikio gitumi ndoririe ugiciria kuria wa Njiru why in particular wa Njiru tondu okay no uria kwiragwo horo wa thakame exactly ukaigua no uragucio ukimuria kana niwe mamu wanyu akwirire atia yanjirire we ndoi mami all right we mwiroreri wa Njanjo nie ni uhoro ni muritu all right
nä werä two nä wa kå rä a wä ragwo nä kwanyu rä nä må rä brother ingä na sister ingä nä må hanaine alright hei nake angä kwä re nä å ru må no må ndå gå gakua na kä å ndå gä rathumbå ra må ndå wä gacåcå gakå rå nä tå gå kå ra wä na mä aka igana ndina miaka 44 nä tå gå kå ra rä a tå gakå ra birth certificate rä u ndå rä wamenya å horo wayo wega ĩyo nĩ ndatiganire nayo rä u mä aka nä kå ngeci wa ngecire rä u kå ringana na å rä a manjä rire alright gä tå rie må thuri wä we nawe må thuri wä mwega we wä na mä aka igana nä miaka 50 no rä u nawe we birth certificate nä å rä yasa yo nä ndirä ona ndirä nä kweo ni no ciana njoyagä ra no ciana woyagä ra no nä ndirä ta njä ra atä rä rä må thuri na madam kä rä a tå reka rä tå gå thiä nginya tå kamenya å horo wa ma githä tä guo må thuri ta njä ra wä tagwo atä a John wa werå aciari aku nä njogona na wanjirå ta njä ra atä rä rä tondå rä u tha ici acio ndå moya kå rä a makoragwo rä we gwathire atä a niä rä wanjirå ekire atä a wanjirå rä reke njuge niä ndiamå theretie wega athakä rä må nini må ndå wanjå wega må no nä baba na må irä tu å cio rä u rä wanjirå nä guo oke må tigano mumano gwathire atä a reke njuge niä twatigä two na må irä tu na njeri na wanyita no rä u acokire agä å ka agä kua niä ngä tigwo na må thee agä kua å må irä tu njeri agä coka ndacokire rä ngä aca rä u ogä tigwo rä u niä ngä tigwo tu na baba kumanagia na hau ndindaga kuona baba rä ngä ake maitå rä ngä ona njä ndindaga kå muona rä ngä njeri ndå rä wamwona njeri kaiganaga atä a twarä anini twakä igana å guo kanini biå eni no ndakä må nene hanini kå må kä ra aya ndenda wambe å harå kie kä rä a maske hanini hena mwarä wa ithe witå wä haha na ndĩrenda kwamba gũtua cira ĩtagwo njeri njeri wĩ mwega njeri tha harũkia maski yaku hanini harũkia tu ndũkamake rĩu rĩ njeri nengera njeri microphone njeri rĩu cokia kĩrĩa maski njeri kĩrĩa tũgwĩka rĩ niĩ thĩinĩ wa macira maya mothe kana maũndũ maya mothe rĩ we are not beneficiaries of anything ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra wa gũ fulfill desire kĩrĩro gĩaku tondũ ta rĩu ũndũ ũcio nginya ona birth certificate ndũĩ ũyũ nake ndoĩ rĩu that is it rĩu we okay na aciari tũtue aciari mũndũ mũtumia ũcio gwĩtwo njeri na njũgũna makoragwo kũndũ gũgwĩtwo mwena wa wanjirũ makoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo karau